Ũũ nĩguo mũcere ũhana unit itiganĩte thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere mĩgũnda-inĩ ũkĩrwo nĩ ũruru kuma na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, kĩmera gĩkĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũcere wambĩrĩrie kũũma. Na tarĩu we nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thiba Dam na kwĩna maĩ, na maĩ tũtiraikũrũkĩrio. Ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itirĩ na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yake angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ nĩ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũmendagio, tondũ maĩ macio ma ndemu matiratũteithia, na ndemu ĩna maĩ, na nĩ ũkuona gũkũ mũcere witũ nĩ kũũma ũroma, mũcere ũtĩ maĩ. Na nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ ũrathiĩ ũgĩcokagĩra o kĩmera. Kĩũria gitũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, maĩ maya na nĩ twahotire kwenjerwo ndemu maraga gũtũkinyĩra atĩa ithuĩ arĩmi a unit 3 na unit 4. Na ruta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũyũ wakwa nĩ hotete gũitĩrĩra makĩria ma 150 iria itarĩ hĩndĩ irĩcoka, tondũ kĩmera nĩ gĩathira, na gĩathirio kĩa hinya nĩ mũmera kwaga maĩ, na ithuĩ tũrĩ aruti wĩra witũ. Mahĩtia nĩ maitũ kana nĩ management ya maĩ kana nĩ mau, tondũ ithuĩ wĩra witũ twĩ marĩhu, twĩ marutu, mũgũnda nĩ tũrĩmĩte o ta mũtugo, expenses nĩ twĩkĩrĩte o ta mũtugo, na maĩ nĩ tũrĩhĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu twarora tũkona ũrĩmi ũyũ nĩ ũrathiĩ tũhinyĩrĩirio gwakĩa gwatuka, tondũ tũrathiĩ tũgĩkomagĩra hathara o mũthenya. Rũgano rwa wagi wa maĩ thikimu-inĩ ya Mwea rũkoretwo rũgĩcokera o kĩmera, arĩmi magatigwo magĩtangĩka, kĩũria kĩnene harĩ ũguni wa ndemu ya Thiba ĩrĩa ona thengia wa gũkorwo ĩihũrĩte maĩ, arĩmi matirakinyĩrwo nĩ maĩ. Kũndũ gũkũ gũtũũraga kũng'ang'anĩirwo na maĩ na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona in fact tũronete ta ũnene wĩna thĩna, na tũkona ta hangĩkorwo hena change tũngĩcenjia ũnene, nĩ gũkorwo atĩ maĩ macio nĩ tũmang'ang'anĩire kuma o kĩmera gĩũku, kuma o kĩmera, gũtirĩ hĩndĩ njaga kũrara nja ta wiki ng'ima ngĩetha maĩ na ndiramona. Nginya nĩ nogete hakiri na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa, tũngĩteithĩka atĩa? Kuma na thĩna ũyũ, kĩmera-inĩ kĩhĩtũku arĩmi matigirwo magĩtara hathara, kuona ĩka ĩrĩa magethaga mũcere ngũnia 30 magethire thĩ wa ngũnia 20. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ rĩu ona mũcere ũrĩa tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire gũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ, gũtirĩ tũgwĩka atĩa, nĩ mũrona kũũmire. Ta rĩu ona karĩa kĩambogu ndĩrĩgĩrĩire kũgetha thĩima kĩndũ nĩ kũũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtethererie thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ, tuona tũngĩteithĩka nĩmo tuone gũkũthia tondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Mũcere ũrĩ mĩgũnda-inĩ nĩ wa mũcoka na ũbataraga maĩ maingĩ, kĩmera gĩkĩ arĩmi makiuga megũtigwo na hathara. Matingĩkorwo mena magetha mĩgũnda-inĩ, tondũ ũngĩrora nginya mũcere ũrĩa wĩkuo nĩ mũmũ already na ũtirĩ kĩndũ. Ona ũgacoka ũgakora atĩ nginyagia nyeki ĩrĩa ĩngĩ ona ũngĩingĩra kũu atĩ ũteme nginyagia mahuti marĩa mekuo, tondũ gũtirarĩ maĩ, gũtirĩ kĩndũ nginya ũngĩhe ng'ombe yaku ĩrĩa. Ũguo twĩna thĩna ithuothe, kuma ithuĩ nginyagia mahiũ marĩa twĩnamo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.